Matura maingi ma muhuro wa kaunti ya Murang'a na makiria Maragwa kwirikanaga gutire kwagia mai matheru ma kunywa, na haha niho nditimurano ya utongoria wa uramati wa mai irambiriria. Kambuni igiri cia utambia wa mai Murang'a Muasco na Muswasco ikiorotana, muingi ukiruta mawoni ngurani megie ndũgamano ici. Kuma hindi ya ndaciarirwo itura ria Icagaki nie ndire ndona mai ma muberethi magiitĩka thi, na tikuga ati tutire na kambuni ya mai. Ni twenjire mitaro tukiroretwo gwikiriro mai na tutionaga mai, tukiraga 11 tugathi kugira mai. Atumia aritu cucu akuru aikari amwe hamwe na mwaho wa atongoria makoretwo makiendekithia kambuni iria iheanaga mai tauni-ini ya Murang'a na matura maria marigicĩirie Muasco itikirio kuingira miena imwe ya Murang'a ya muhuro niguo muingi wothe ukinyirwo ni mai. Ni Muasco arenda kuingira na guku na already no waheanaga mai gwa thamaki na Kengen no waheana mai kuu na arathiĩte gucukwo ni Muswasco kwi wa Cirebu ati arenge mai macie ngute na uria turatigirwo ndaratuhe. Ithuĩ turenda kambuni ina uhoti wa gutuhe mai na gutire kindu kingi turenda. No rugamiriri wa Muswasco hamwe na gikundi kingi kia muingi ndurenda kuigua undu uyu, makiuga Muswasco iri na tabarira nyingi iratwarithia na mbere na ciarika andu othe ni megukorwo na mai. Haya maji yako karibu na sisi, hayo ndio sisi tunataka ya Muswasco kwa sababu ndio tumekuwa tukiyatumia miaka mingi sana. No niguo kuhurana na thina wa wagi wa mai Maragwa na Murang'a ya muhuro, thirikari nene ni yakire ndemu ya Maragwa ya muigana wa ciringi milioni 800 mwena wa Ngĩnda. Kurerikana uramati wa ndemu ino niguo uragucanirio ni kambuni ici cieri, na riu muingi uroria minista wa mai Alice Wahome kuingirira, amu muingi nduri na bata wa mbara cia no kumahe mai, indi kiria marenda ni thina wa wagi wa mai ukinye muthia. Na tondu ni njui Mheshimiwa Alice nio thina wa andu a guku gwitu, thina uria mende naguo wa mai maingirire. Muasco na Muswasco munyitanire mutuhe mai nigetha mĩciĩ itũ ĩrũgame. Athuri aitũ nĩ morĩte tondu gutire mai, wameshatoroka nginya ciana iranuka mathugumo tondu tutirona mai ma kuhura mathugumo. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.